Kiumia kĩmwe thutha wa ikuũ cia andũ 10 kuoneka itũũra-inĩ rĩa Hodi Hodi, Bahati, kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari nĩ yoeire maabithaa ayo ikinya magĩcukĩrwo kũmaĩrĩria wĩra-inĩ wao. Na wale watu ambao wako culpable kwa sasa ni wale maofisa wetu wa usalama wa Nakuru North. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Commissioner wa Rift Valley George Natembeya ĩkiuga maabithaa anana nĩ marũgamĩtio wĩra arĩa nĩ hamwe na mũnini wa Commissioner wa Bahati Godfrey Mayama. Deputy County Commissioner wa Bahati North Bwana Godfrey Mwami Mayama ambaye ni senior DCC amekuwa interdicted kuanzia leo. Bwana Bernard Wamugunda ambaye ni Sub County Police Commander wa Bahati wa Nakuru North kule Bahati pia amekuwa interdicted. ACC wa Kiamaina ambaye ni DO Bwana Isaac Ooko amekuwa interdicted. OCS wa Kiugini Police Station Bwana Solomon Wamae amekuwa interdicted. Sub County Sipu Commander Bwana Robert Maina amekuwa interdicted. Chief, Area Chief na Assistant Chiefs wa sehemu hiyo wame Mukana muhiũ ũkĩrekererio kũrĩ maabitha angĩ a ũgitĩri Rift Valley handũ yarũma makĩrwo onao mende kana matiende no nginya njohi cingananie ithire. Kwa ihinda rĩrĩ Natembeya arauga mathenya ma maabitha aya nĩ mekũiyũrio nĩ andũ angĩ gũkũ thirikari ĩgĩtwarithia ũthuthuria ũhoro-inĩ ũyũ. Na nataka kwa kutuma acting DC leo, acting OCPD atatumwa leo, acting ACC pia, no, not acting ACC, ACC atabadilishwa yule ambaye interdicted, tunatuma ACC mwingine mpya na tutaanza mipango ya kuweka machief ambao wanaweza kufanya kazi vizuri. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio thikũ 2 thutha wa gavana wa Naikuru Lee Kinyanjui kuorota maabitha a ũgitĩri akiuga nĩo makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũhukia njohi cia ibango. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.